Kwa ihinda rĩa mĩeri 2, aruti wĩra gĩthĩnjĩro-inĩ gĩa Thika makoretwo makĩruta wĩra matarĩ na thitima, makiuga ciarengirwo nĩ kambuni ya gũtambia thitima ya Kenya Power, gũkĩrĩkana nĩ thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kwaga kũrĩha marĩhi ma thitima ma o mweri. Mathĩna maya twĩna mo nĩ maingĩ mũno ma county government, mambĩrĩria na ũhoro wa thitima. Thitima haha nĩ yarengio ta mĩeri 2 mĩthiru na nginya matirĩ macokia. Twageria gũthiĩ kwa admin, gũthiĩ kũrĩ othe matwĩra atĩ thitima nĩ ikũrĩhwo na gũtirĩ thitima irarĩhwo. Tũgathegeria kũmathaitha moke matũrĩhe thitima matigũka, no mbeca nĩ mokaga gwĩtia mbia, gũtirĩ hĩndĩ matokaga haha kũrĩha igoti rĩa kaunti. Na namba 2, haha ithuĩ nĩ tũgũragĩra nginya maũndũ ma kirini, twamera moke magũtũre kirini matwĩra menyai ũrĩa mũgwĩka. Ithuĩ ta andũ a gĩthĩnjĩro gĩa Thika nĩ tũrigĩtwo ũrĩa tũngĩka na tũngĩteithĩka. Maugĩte makoretwo magĩcũngĩrĩrwo kũrutĩra wĩra wao nduma-inĩ, no ũguo kũnyihia wĩra ũrĩa marutaga na mũno makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ, rĩu magĩtigwo magĩtara hathara nene. Mathĩna ma kwaga thitima haha nĩ maingĩ. Kĩndũ kĩa mbere twanjagia gũthĩnja thaa 9, rĩu thaa ici ĩrabidi tũthĩnje kuma thaa 1. Rĩu nyama icio ciatigara ona firiji ndũngĩiga tondũ thitima gũtirĩ. Customer arenda nyama thaa 1, nyama ĩrathiĩ thaa 4. No ngĩtĩkĩra gwana ti kũmũhe ũramũhe nĩ kũgũra aragũra, ithi ndegũthiĩ kũrĩa kwĩna service. Ĩndĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa tũrĩkĩtie kwamũkĩra tũgĩthiĩ rĩera-inĩ nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrĩkĩtie kũiguana na kambuni ya Kenya Power, na rĩu thitima nĩ cirĩkĩtie gũcoka thĩinĩ wa gĩthĩnjĩro gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Wanjikũ wa Wahogo.